alienda na maji. Sasa wakati kama huu tujaona hata mmoja, tuna habari yoyote. Mĩĩrĩ ĩtatũ kuoneka rũĩ-inĩ rwa Muoni Makueni thutha wa andũ mũgwanja gũthererio nĩ maĩ. We are closely monitoring the impact of these heavy rains and are prepared to take all necessary action to ensure the safety of our people. Thogora wa thitima waya gũikũrũka kumana na ũingĩ wa maĩ ma mbura ya El Nino. Wale watu wa bottom up wale chini ambao tunawashughulikia zaidi wanapata chakula, wanapata unga ya 130 kwa paketi mbili. Sisi nafikiria tunayafanya yale tunapaswa na ndio watu wa muhimu. Minister wa Urimi Mithika Linturi kuga thogora wa mutu nĩ ũikũrũkĩte kinyagia ciringi 130. Gatho cia mwanya na nĩ mwĩhoko witũ atĩ mũthenya waku wa Jumani ũtambũrũkĩte na njĩra ĩgwete na ithuĩ twĩ haha tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki Wachege, niĩ naniĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũkĩambĩrĩria tũmũrĩke cia hathara ya El Nino. Mĩĩrĩ ĩtatũ gatagatĩ-inĩ ka mũgwanja ĩrĩa ĩrathereririo rũĩ-inĩ rwa Muoni kaunti-inĩ ya Makueni nĩ irutĩtwo gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere gwetha mĩĩrĩ ĩyo ĩngĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi makĩria ma mĩciĩ 20 nĩ thereretio nĩ kĩguũ, aikari magĩtigwo matarĩ na indo cia nyũmba, irio na maĩ matheru ma kũnyua. Masi Wadia wa Mũrĩithi no ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mĩĩrĩ ithatũ ĩrĩa nĩ ya atumia nĩ ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Muoni kaunti-inĩ ya Makueni, kilomita 10 kuma harĩa ĩrathereirio. Mũnini wa County Commissioner Timothy Tirop akiuga atatũ aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩĩrĩ mũgwanja ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩethwo. Zile mbili ambazo zimepatikana karibu na Makindu, sehemu inaitwa Kaveta, area ambayo mto Muoni inashikana na mto ingine Kaveta huko chini sehemu ya Makindu. Aikari a matura maya maugĩte o hĩndĩ rĩrĩa kwagĩa na mbura andũ nĩ makuagĩra rũĩ-inĩ rũrũ, makĩenda thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũmahonokagia kumana na mĩiyũro rĩrĩa kwaura. Serikali tusaidieni. Serikali ya Makueni pia tuauliza, sisi kwani sio wakazi wa Makueni? Kwani sisi tulitoka wapi? Sisi tumewachagua. Wadini ya Nkondi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Tharaka makĩria ma mĩciĩ 20 nĩ thereretio nĩ kĩguũ. Aikari aya arĩa matigĩtwo matarĩ na indo cia nyũmba maugĩte matirĩ na irio o nginya maĩ matheru ma kũnyua. Maji imeingia kwa nyumba, ikaribu vitu vyote, imeingia usiku, hata usiku hatukulala. Nikamuka nikakuta ni maji kwa nyumba, hata vitanda vyote viko kwa maji. Aturi baba ibatigĩtwo bantu athuku kũringana na rũũĩ rũrũ runũkĩte kuma mĩguo ya mbura. Kumana na ũgwati ũrĩa mang'etheire wa mĩrimũ ya mbebo na ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, marorie thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria ibinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Maya makĩthiaga na mbere, barabara cia gũtuĩka nĩ matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Tana River nĩ ihovanĩirio nĩ mũiyũro wa mbura, kũrĩa mĩbango ya gũtwara ũteithio wa irio na motungata mangĩ no ikinyirio na ndege ya helikopta. Chakula haiwezi kufika na wao hawezi kuaccess chakula na sisi pia hatuwezi kufanya biashara. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Hola, gavana wa kaunti ĩno Dado Godana ugĩte barabara ciothe kaunti-inĩ ĩno nĩ ithiũrũrũkĩirio nĩ mũiyũro, ũndũ ũrĩa ũbingĩrĩirie mĩbango ya gũkinyeria aikari ũteithio. Hofu zaidi ambayo tuko nayo saa hizi ni kuhusu vyakula kuingia mji hata Hola, Gaseni, Bura na madawa. Wakati ikiendelea tunaona kwamba kutakuwa na shida zaidi. Gilibotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.
Eo ni hathara ya El Nino. Riu tumurike faita ya El Nino kurumirira mwaraho wa bureno ica ikuhi mathogora ma thitima mahota gucoka thi kuona thirikari igukorwo igiciarithia thitima kuhetukira mwaraho ucio handu ha mitambo ya dithuru iria ikoretwo ikihuthika. Uhoro uyu uheanitwo ni Minister wa hinya wa kuhuthika Davis Chirchir hindi ya icera riake ndemu-ini cia Seven Forks mwena wa Embu. Riri naruo ruhonge rwa Athi Water rurauga ndemu ya Karimino 2 ikanjiriria guthereria mai muthenya wa Kiumia thutha wayo kuihura, no rukauga gutiri ugwati ukuoneka kuona njira ya mai ni njirigire. Muthenya wa Jumaa, Minister wa hinya wa kuhuthika Davis Chirchir na mwandiki ministry-ini yo Alex Wachira matuguretie mbutu ya maabitha a thirikari kinyagia kaunti-ini ya Embu guthurima ikiro cia mai ndemu-ini mugwanja iria cietagwo Seven Fork riri bururi ugumirwo ni muiyuro wa mbura ya El Nino. Demu ici cihuthikaga guciarithia thitima ya muigana wa megawatt 543 ikihuthira mai, na minister augite demu imwe cia ici mugwanja cikwanjia guthereria mai thiini wa thiku mugwanja kinyagia 10 ciukite. A dam like Masinga here can take another 7 days to fill. So if these rains continue, in 7 days we'll see some spillage running down. I would like to urge Kenyans, especially like has been mentioned by Kenyan CEO, living down lowlands like Garissa, that as we work together, we will work on mitigation measures to ensure that it does not impact on the lives of our people. Gukiri uguo Chirchir augite kuri uhuthu marihi ma thitima bururi-ini manjiririe guikuruka kuona thirikari riu ndigukorwo ikihuthira mitambo iria irahuthagira ya guciarithia thitima ikihuthira dithuru riri kuri na mai maratherera. The increased water levels are good and are good for our power bills, because the more we are generating with the hydros, the cheaper our power bills will become. So there is also good news for Kenyans, that let us not look at the flooding only. Let us also look at what it will do to the cost of living. At a time like this, when we are dispatching so much of hydro, which goes to the grid at about 3 to 4 cents US, we should be seeing cost of power coming down, because we'll slow down on diesel. You should be able to see the lowest cost of fuel pass-through cost in the month of December, in the month of January, because when these dams are full, we should be able to run on hydro comfortably for the next 3-4 months, and therefore the cost of our bills in the next now going forward to the 3-4 months will be significantly low. No na gukiri uguo ni areganite na uhoro ati demu icio cibatie gukorwo cihurite mai ma rũĩ rwa Tana ruria ruihurite na kwagagia aikari a kaunti ya Garissa guthie kinyagia kaunti ya Tana River. Chirchir akiuga demu icio citihokaga mai ma rũĩ rwa Tana. Currently, the challenge we are seeing in Garissa are the rivers from the Meru area, Nyambene. This is some of the Tharaka-Nithi, the Mount Kenya, and of course from this area. Maya magithie na mbere na ruo ruhonge rwa mai rwa Athi Water rugite demu ya Karimino 2 iria iri Gatundu ikanjiriria guthereria mai mayo muthenya wa Kiumia, rukiuga kwa ihinda riri demu yo ihurite mai na gicunji kia 89.9 hari igana. Kuhetukira mutambo wa X, Athi Water maugite demu yo iri na mai lita bilioni 20 kwa ihinda riri, na no matariria ati gutiri na ugwati o wothe ungioneka mai macio magitherera kuona njira cia mai ni cithondeketwo wega gwitiria ona ugwati uria ungirehwo ni mbura nene ta ya El Nino. Bururi wa Somalia niguo wa muthia kuingira ngwataniro-ini ya mabũrũri ma Afrika ya irathiro. Somalia igirite thutha wa bururi wa Congo kuingira mwaka muhetuku. Bururi wa Somalia wonanirie wendi wa kuingira ngwataniro-ini ino ria mbere mwaka-ini wa 2012 no ukiaga gwitikirio kumana na bara cia kiuteti iria ciathiaga na mbere bururi-ini ucio. President William Ruto ni anyitite Somalia ugeni akiuga riu ngwataniro ino nio iri na hinya muno gitaro-ini giki kia Africa. Mr. Chairman, allow me to congratulate the Federal Republic of Somalia for joining the East African community. We now have an extra 15 million people
or thereabout who will become members of this great family. As I congratulate Somalia, let me congratulate the other 7 members of this great organization. The East African community today is the most integrated, the most progressive economic community in our continent. It speaks volumes as to our resolve as East Africans to build a common market. Rĩu tũmũrĩke ũteti wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mwaho wa Jubilee ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa bunge ya Afrika ya irathĩro Kanini Kega ugĩte kamĩtĩ kana ũrĩtie kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano kwaga kũingĩrĩra ngucanio cia kĩama kĩu rĩrĩ ĩreharĩria kwandĩka riboti ya mũthia ũrĩa Azimio yendekithĩtie. Oho Kanini nĩ ateteire kĩama kĩa Jubilee akĩhinyĩrĩria Jubilee no ĩrũgamĩtie ũguo akahoya amemba gũkirĩrĩria kinyagia rĩrĩa macira marĩa matemanĩtio igoti nini uria wari mwandiki munene wa Jubilee Jeremiah Kioni magathikĩrĩrio. Yue kĩama gitu kĩa Jubilee gitirahingwo, kĩama gitu gĩkarũgamia abunge in 2027. Nĩgĩkarũgamia governor in 2027. Nĩgĩkarũgamia senator 2027. Woman rep nĩgĩkarũgamia 2027. Ona MCA nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twagĩa na itemi inene bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na twathiathia na kũu mbere. Nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũhota gũkorwo tũgĩta Jubilee. Koguo andũ aitũ a Jubilee mũikare mũrĩ chemba mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩũka maganjo-inĩ nĩgetha tũikare tũkĩaranĩria na inyuĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũhũmũke o hanini tu ndũgathiĩ haraya mwĩroreri witũ nĩ tũracokereria tũrĩ na mangĩ. Nasalamia watu wa Migoni, nimewin shilingi 1,100 na naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan, pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Dakuri waigua mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake. Guku turi Joska na kuma Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigirire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wihokeku kuri mundu
ingĩra ndĩmakuwe nyamũ na wendo mũnene mũno tondũ ngui ĩno ĩkwendaga unconditionally. Kũrũmĩrĩra maũndũ ma kĩrĩu ĩthomithagio gũikarania na andũ na wa kũmakania nĩhetwo nginyagia mũthĩ wacio thĩ ng'ima wa gũkenanĩra. Kũmĩrora nĩ ngui nĩ kũmĩhe irio wega ũkamĩakĩra nyũmba njega na ngui ũkamĩonia wendo. Nyitanĩra na niĩ Njenga wa Wambui mũthenya wa Juma kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ngĩgũcorera ciĩgiĩ ngui ya kĩrĩu. Wajoeri nini urathekerera taitu ciakwa ikiura? Ndakwirire kuigithia ng'ondo ni Brico Home ni ehokeku na bei ni bacirire. Ta Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me na ici cietagwo shopping voucher kinya gift hampers. Jetagwo Paul Waiganjo early Christmas offer na Brico Homes Limited. Twina broti guku mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa 750 matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Murimu wa cancer urehagwo niki? Hihi ni kuri kionia? 50% of cancer treatment is information. Inamo marihima urigiti mahiana atia? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. No ukoro wina murimu uyu kana ukarigitwo no kaona murimu wa cancer. Ni dereti ya cancer. Ine wa the big conversation mweri uyu. Imwe kwa imwe. Kugerera njira ciothe cia umemerekia cia Royal Media Services. Muthenya wa gatatu tariki 29 wa 11 mwaka uyu. Kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia utuku. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro riu tumurike mathogora ma indo kuria minister wa urimi Mithika Linturi augite thogora wa mutu ni muikuruku. Linturi ariti arika wa Ngware kuria agurite indo itiganite cia mahuthiro we mwene duka-ini itiganite cia wonjoria. Linturi augite kiria gitumite thogora wa indo cia mahuthiro ma o muthenya ukoro iguru ni kumana na unyihu wa magetha no riu maundu ni mekwagira. Augite ona irio ta mucere ciagia na magetha mega thogora ni uguika ikuruka. Nataka kusema as long as wale watu wa bottom up wale chini ambao tunawashughulikia zaidi wanapata chakula, wanapata unga ya 130 kwa paketi mbili, sisi nafikiria tunayafanya yale tunapaswa, na ndio watu wa muhimu kabisa katika taifa ambayo the most vulnerable. Those are the people we are focused and I'm happy wanaweza kupata. Yule mwingine, unajua kuna wengine wandosi, unaweza kuchukua unga yako utoe hata Ulaya ulete. Tumesikia watu wamekuwa wakiitisha hata nyama zao hawezi kula hapa, unaitisha Ulaya unaleta. Kwa hivyo kama wao wako na pesa yao kutumia, wacha watumie vile wataka, lakini mwananchi wa kawaida ako na chakula, ako na unga, ako na mchele ya bei nafuu na hakuna mtu anaweza kulala njaa. So if we were to supply enough maize, enough nyama in this country, enough rice in this country, we'll have so much rice such that because everyone else can be able to have maize in his house, then there won't be demand to go out and buy from somebody else. Meaning the prices will just go down. And then I'll be left with the responsibility of trying to hand value, right, to value hand, make sure there is proper storage and look for export market. So Wakenya kile na waambia, kila mtu akona jukumu ya kunjilisha, na kila mtu akona huo uwezo. So tugithie na mbere tuhiuke kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria thirikari ya kaunti iyo ni ikiriire makiria ugima wa mwiri oro hamwe na waki wa ceceni na iganda mwena wa Sagana. Akiaria ri bunge-ini ya kaunti, Governor Anne Waiguru augite aigithia ni mambiriirie kuingira mwena uyu na kwambiriria iganda kuria riu arimi maritwaraga magetha mao guku, akiuga utungata wa urigitani kaunti-ini ino ni wambatiritio ikiro.
Boni wa Thuku auma mbunge-inĩ ya Kirinyaga na atuharĩria riboti ĩno. Akirekereria ndumiriri yake kuri mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, gavana wa kaunti ĩno Anne Waiguru atamburukitie maundu ma uthii wa na mbere maria thirikari yake ĩrĩkĩtie kũhingia na maria ĩrĩ na itanya rĩa gwĩka mwaka ũkĩte. Waiguru ambĩrĩirie na kũhe arĩmi a kaunti ĩno mwĩhoko akiuga atĩ kwambĩrĩrio gwa ceceni ya iganda mwena wa Sagana nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria arĩmi kuona atĩ nĩ marĩtwaraga magetha mao, amwe aigithia nĩ mambĩrĩirie kũingĩra mwena ũyũ. Kana nĩ twasign for tomato factory ũmũthĩ kĩroko. Twĩna factory igĩrĩ cia nyama na cia iria. Kwĩna investor ũrarehe bilioni igĩrĩ in the EPZ. Nacio nao nĩ moneitio mĩgũnda yao. Tũrathiĩ na mbere kũharĩria maratathi mao ma lease. Harĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Waiguru augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kũhe wĩra ateithĩrĩria arigitani matũũra-inĩ arĩa marĩceragĩra mũingĩ mĩciĩ-inĩ na gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte, kũrĩa ningĩ mekwandĩka wĩra matereba arĩa makũheo mathomo ma gũtangĩkagĩra mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũgwati. Twĩna community health promoters 1,200 na o mũndũ ahetwo mĩciĩ 100 harĩa ikaraga. Nĩ wagakorwo wiki nĩ ararora, nĩ athiũrũrũka mĩciĩ ĩyo akarora ũrĩa andũ maikarĩte kana mena dawa okorwo nĩ andũ akoragwo marĩ arwaru. Waiguru ongereire atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwambatĩria ikĩro cia mathibitarĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kirinyaga nĩ wamũkĩra ũtungata ũkinyanĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni nĩ riboti yo. Tuikare o riboti-inĩ icio cia ũrĩmi kũrĩa andũ 5 nĩ makinyĩtio mbere ya igoti rĩa Milimani magĩthitangĩrwo ngukumio ya bataraitha ya thogora wa thĩ ya mamirioni ma mbeca. Jabi Wanjaũ nowe wĩna riboti ĩno. Ronald Tanui na Edwin Ombui Oseko arĩa nĩ aruti wĩra a thirikari hamwe na angĩ matauma igoti-inĩ marathitangwo na gũkorwo mandĩkithĩtie Wilson Letunya ta mũrĩmi wĩna ĩka 1,800 mwena wa Narok na magatigĩrĩra ngũnia 7,200 cia mũigana wa ciringi mirioni 18 nĩ ciarekererio ithiĩ mũgũnda-inĩ wake. Oho nĩ mathitangĩirwo kwandĩkithia mũrĩmi ũngĩ ũĩkaine ta Wilson Sesat arĩ na ĩka 1,200 na makarekereria ngũnia 4,800 cia fertilizer ya thogora wa thĩ mũgarũ na watho. Ekwĩrwo aya nĩ makararirie thitango ici mbere ya mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Milimani Bernard Ochoi ũrĩa wathanĩte atĩ o ũmwe wao arute bodi ya ciringi mirioni 8 kana marĩhe ciringi mirioni 4 mbeca baribari. Each of the accused may be released on bond of 8 million shillings with one surety of similar amount or cash bail of 4 million shillings each with one contact person. The accused persons will be supplied with copies of witness statements, the charge sheet, and any other documentary evidence which the prosecution intends to rely on. Shira uyu ukagwetwo ringi igoti-inĩ tarĩki 8 mweri wa Dithemba mwaka uyu. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jabi Wanjaũ. Next on Shamba la Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywi oli water. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũri Faro Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dithepeno no wegorere broti wegere pori Imara Lands tukureheire Barizi City Joska Fresh 10 ne koiriga wega thitima na mai on site farafara ne graded all weather access ne dagika 10 umete Joska Town cash offer ne 525,000 korehana installment ne 585,000 deposit 150,000 balance orekie na mieri tadatu Rezimo 0717444333 Imara Lands Investments Limited Shamba kwa wote Title Deeds kwa wote. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Tigro tuli ahotani agereno ya gwaka nyumba affordable na kahinda ka miaka 5 ni tuhotete kuhe andu makiria magana mugwanja nyumba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twina nyumba ndeku iria no kuingira 2 bedroom turakwambiriria na 4 million na 3 bedroom tugakuhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom ni 5.5 million na 3 bedroom ni 7 million. Twina mifango ingi ya gutigirira mundu wothe ni agira nyumba iria etagwo rent to own. No urihe deposit ya 1 million na balance urihe na miaka mugwanja. Interest ni 1% per month reducing balance. No wigire mfango-ini wa iria irathi na mbere gwakwo na uhonokie ciringi milioni 2. Kwa uhoro makiria no tuhurire thimu namba 0785 333 440. The Unclaimed Financial Assets Authority UFAA ni magagucerera we muikari wa Murang'a kwambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 24 mweri uyu kuria Ihura Stadium nĩguo konegererio kĩrĩa kĩrĩ gĩaku kĩorire hau hakuhĩ nawe. Indo ici nĩ ta mbeca iria ciĩ akaunti-inĩ iria ciĩ dormant, insurance policies, unclaimed shares na indo ingĩ nyingĩ iria nĩ ciaku kĩwatho. Rĩu kwĩgwatĩra indo ciaku nĩ ũhũthũ makĩria. Cerera www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# kana ucerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe. The Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ kũigua rũgambi rũu rũtwĩraga tũhiũke iharo-inĩ tumenye nakuo kũu ũrĩa maũndũ maikaire. Tũhiũke mwena wa Kĩbĩra gũkũ kaunti ya Nairobi kũrĩa waki wa kĩharo gĩa cukuru wa mũthingi wa Olympic gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi nĩ wambĩrĩirie. Waki wa kĩharo gĩkĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũguna arutwo 5,500 arĩa mathomagĩra cukuru ũyũ hamwe na aikari a Kibra. Matawa ma kũmũrĩka ũtukũ, kũnyorokio ũhandi wa nyeki, kwenja mĩtaro na gwakĩra macambĩki kũndũ gwa kwĩrorera mbĩtĩka nĩ mamwe ma marĩa marekwo kĩharo-inĩ gĩkĩ. Yes. But it's removed literally. Yeah, there you go. Riboti ĩyo ya mathako ta ũrĩa ĩharĩirio nĩ John Kata wa Njohi nĩyo ĩgũtũtirĩhĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ ithaa rĩrĩ, no nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mathaa nĩ tũgũhũndũka na mangĩ maingĩ wona ciehanda thaa 3 mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3 ũgwĩtĩkĩra kũgĩa gĩathĩ na ithuĩ gĩa thaa 3. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko auma Njoki wa Cage niĩ naniĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Uyo nĩ thĩna mũnene tondũ nĩ sisters. Landbird ndarĩ na mũnyaka tondũ Ria nĩ amwendete. Gwĩta squatter no nĩ mũgũnda ũtarĩ waku. No nĩ kĩwatho